Kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ Akolosi, Akolosai ĩmwe kamũhari ka 24 nginya ka 28. Ariũ a Ithe witũ, nĩ gũkena ngenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ ũndũ wanyu, na nĩhingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene matigari ma thĩna marĩa Kristũ aathĩnirio namo, ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, nĩguo kanitha. Naguo nĩguo ndatuirwo ndungata yaguo, kũringana na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa kũmũroraga, nĩ getha ngahingie ũhunjia wa ũhoro wa Ngai. Naguo ũhoro ũcio no ũrĩa watũire hitho-inĩ kuuma agu na agu, o njiaro-inĩ ciothe, na rĩu nĩũguũrĩirio andũ ake aamũre, o arĩa Ngai onire arĩ wega amamenyithie ũrĩa ũhoro ũcio wa hitho ũingĩhĩirio riri kũrĩ andũ a Ndũrĩrĩ, naguo nĩ atĩrĩ, atĩ Kristo nĩatũũraga thĩinĩ wanyu, arĩ we kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Ũcio nĩwe tũhunjagia ũhoro wake, tũgĩtaraga, tũgĩtaaraga mũndũ o wothe, na tũkĩrutaga mũndũ o wothe, twĩ na ũũgĩ wothe, nĩ getha tũkarũgamia mũndũ o wothe agĩrĩire kũna thĩinĩ wa Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rũgamai nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa Injiri. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na ngoro thingu na njega, makaũikaria ndũkore, na magaciaraga maciaro magĩkiragĩrĩria.